Aya nĩ aikari a itũra rĩa Shaba rĩrĩa rĩhakanĩte na mũtitũ wa Kirisia. Aikari makiumũkania marakara mao matharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka kuma mũtitũ-inĩ ũyũ, iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria hathara ya ũthũkangia wa irio mĩgũnda-inĩ na kwagagia mahiũ mao kumana na tharĩkĩra. Na hiyo ng'ombe ndio livelihood yetu. Sisi ndio tunapeleka hiyo ng'ombe soko, alafu tunapata karo ya watoto wetu ya shule. Tunapeleka hiyo mbuzi soko, ndio tunapata chakula chetu ya kukula. Hakuna wakati mimi nitakula mahindi, naweka tarakta kila siku na limia mdovu. Kila siku 5,000 nalipa. Tharĩkĩra ĩno icũngĩrĩirie ona aikari gũcenjeria mĩkĩre yao ya maũndũ na maracũngĩrĩrio kũhinga mĩhang'o ya o mũthenya mbere ya mairia. Na rĩmwe ona magatinda mehingĩrĩte nyũmba rĩrĩa nyamũ cikuma gĩthaka-inĩ gĩkĩ ciaumĩra mĩgũnda-inĩ ya o mũthenya. Hata kutoka kwa nyumba sasa kwenda choo usiku tunaanza kutafuta vitu ya kwenda choo ndani ya nyumba. Kwa sababu ndovu wanaingia saa 1 na wanaondoka saa 1 asubuhi. Kila fence yenye iko Shaba ndovu wameingia na wametoboa. Wakati watu wa huko bandia town wameweka kafu na polisi, sisi tumeweka kafu na ndovu. Na afadhali hata kafu ambayo utoki kwako, kafu ya ndani ya nyumba. Kũringana na aikari aya, nyamũ ici ikoretwo ikiuma gĩthaka-inĩ gĩkĩ na kũgenera matũra maya igĩcaria maĩ kuma rũĩ-inĩ rũrĩ itũra-inĩ rĩrĩ. KWS loyo tunawezana na Simba. Simba ng'ombe bana yake iko mwenye ng'ombe. Mambia muje mrudishe hiyo mnyama yenu. Ama tunachinja mguu mnaona na macho. Tumelima machamba. Watoto hapa nakula hii chakula. Ndevu tu anakuja kukula, anafunya hata mastoa ya watu. Gidifotera Inoro TV jitagwo John Kata Njohi.